Kaunti ya Machakos ni imwe ya iria cirĩ na ũingĩ wa onjoria na arĩmi anini, na ningĩ nĩ ĩkoragwo ĩigithĩtie sekta-inĩ ya ũgendi. Na rĩu onjoria na arĩmi aya marĩ na mweke wa kwandandũra biacara ciao na njĩra ya kwĩgwatĩra ngombo cirĩ na marĩhi ma njoherera mabacĩrĩre thutha wa kũhingũrwo gwa bengi ya Kingdom mwena ũcio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Anthony Mburu akiuga ikinya rĩrĩ rĩũkĩte na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ. We are happy to be coming into Machakos County, a county of great opportunity. Great opportunity in the area of horticulture, in the area of tourism, in the area of trade. And we are looking forward to being able to serve the micro and small enterprises of Machakos County so that we are able to give them an opportunity to do their collections, an opportunity to do their payments, an opportunity to access credit facilities that fit within their profile. Bengi ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya mũrĩmi mũnini rĩu ĩrongoreirie kaunti ya Machakos ĩkiuga atĩ ĩno nĩ kaunti ĩrĩ na mĩeke mĩingĩ ya kĩwonjoria na njĩra ya gũkorwo ĩrĩ hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Nairobi. The county has many business parks and which provide spaces for SMEs involved in value addition and processing for domestic and export markets. The agricultural sector in the county is well developed, creating more opportunities for SMEs involved in agribusiness and agro-processing. Bengi ĩno ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa ũramati wa bengi ya cooperative ĩkũhe ũritũ mũnene motungata marĩa marongoreirio arĩmi na onjoria. Machakos County is the ideal investment hub and destination in the country and the region with a thriving SME sector. The strategic location of the county with its proximity to key infrastructures attracts more opportunities for SMEs to develop. Credit facilities are for farming, they are for trading, and they are for various other services. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.